Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. O rĩrĩ Mother's Day ĩrakĩhetũkire, ningĩ maragĩkũngũĩire na angĩ gũgĩkũngũĩrwo nĩ arĩa makĩmendete kana ciana ciao o hamwe na endwa ao. Rĩu Edday Nderitu ndĩmwĩtaga Nyakĩambi harĩa akĩũĩkaine mũno, nĩ aragĩkũngũĩire njĩra ĩno na yaani mũthenya ũyũ na njĩra nene mũno. Tũrakĩona he video ĩrarekereirio mwena wa TikTok na ĩrĩa ĩragĩkire wega mũno kumana na engagement. No rĩu ũndũ ndũkĩrĩ hau, mũthenya o wa ira nĩ arokire na ara post kĩndũ Facebook-inĩ yake arĩ ruo rwĩmbo rwa Wanjirũ wa Waya, aingĩ nĩ makĩruonete rũretwo side chick. Aragĩ post we na rũrakĩandĩkĩtwo side chick ĩyo yaku mĩrage ĩtigage kũnũma kana ndĩmĩambatie. No woni ngũrani ĩratuthũrire. Ta ũrĩa ingĩgũthomera haha ũigue mawoni ma andũ ngũrani ngũrani. Rwĩmbo rũrũ rũrakĩtarĩria rũkauga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ kũmbana, ũmbana na mũndũ mũgima no ti kũrora figure darling, na mĩtugo no ta ya mwana. Nĩguo rwĩmbo rũragĩtarĩria. Rĩu andũ nĩ magĩkomentĩte na njĩra nene mũno, twana ta She akauga atĩrĩrĩ, hau ha shape na mĩtugo nĩ ta ya mwana hainwo na capital letters. Mas Noi akauga atĩrĩrĩ, after kusikiza hii song nilisikia ka ni special dedication ya ndarakĩrĩkia harĩa ũguo. Carol akauga atĩrĩrĩ, sikuwa nimewatch lakini hii Chiaridi Idi amepost lazima nifike huko. Kendi akauga atĩrĩrĩ, ngojeni muone the other side wakipost to prove a point, nimecome in peace. Nĩ rĩrĩa ndeto ithurĩte gumzo mũno mtandao-inĩ kumana na Edday gũshare rwĩmbo rũrũ rwa Wanjirũ rũragĩtwo side chick, rũrĩa rũragĩthiĩ na njĩra nene mũno na ũkamũkĩrwo mũno na njĩra ĩgwete. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare o hamwe na gũ subscribe.